Barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a itũũra-inĩ rĩa Mũtoho mũkawa-inĩ ũyũ wa Green Park nĩho gĩko gĩkĩ kĩa magi gĩkĩkĩire mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ekinaĩ marekwĩrwo nĩ atano, ũmwe warĩ mũtumia, nĩo mahithũkĩire mũkawa ũyũ methaĩte na mabanga na gũtemanga ũru mũrangĩri ũmwe, nake mũruti ũngĩ wa wĩra akiuma gwĩtĩka mbu ya mũrunawe atemangwo. Kwĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩndũ thaa 9 nginya thaa 11 ya rũcinĩ, kwĩ ekinaĩ mokire thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na maingĩra na marĩkia kũingĩra nĩ mahotire kũraga watchman na mũruti ũmwe wa wĩra akiuma gũthiĩ bata onake nĩ akorereirwo na ahũrwo banga wa mũtwe, na nĩ tũnyitire riboti ĩyo na twanyitanĩra twakinya onarua na tuoya ũcio ũmwe gũthimwo mũtwe na twamũthũkia thibitarĩ ya Keno, no tũgĩkinya atangathwo nĩ akua. Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Murang'a magĩteithania na maabitha kuma rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia ikuũ, othe makĩgeria kũrigicũra ndeto ĩrĩ kĩriga ĩgiĩ atabania a ngero ĩno na muoroto wao kuona gũtirĩ kĩndũ maraire. Thĩinĩ wa Green Park mũkawa wĩ mbere itũ hatirĩ kĩndũ kĩirwo na kĩ, koguo nĩ kuonania intention yao ndĩramenyekana, no tondũ twĩna timu ĩno nĩ ĩkũhota gũchunguza na nĩ ĩgũtwĩra. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a Mũtoho na matũũra marĩa marigicĩirie na kĩmako kĩnene gũkũ magĩcakaya ũhagũku wa ũgitĩri barabara-inĩ ĩno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nginya ũici wa nduthi kũiywo, kũinũka atĩ wainũka tene ndũkĩnyua gĩkombe gĩaku na thayũ. Ti mwega ũguo tondũ andũ nĩ marahũranga ũguo mũno nginya haha hena mũndũ ũngĩ ahũrĩtwo. Tũrahoya mũno borithi citũteithĩrĩrie mũno. Ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ mehĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ maikia ekwĩrwo aya ngono na makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho, mũingĩ wa gũkũ ũrenda ũgitĩri ũgacĩrithio na njĩra nene. Koguo nĩ ingĩhoya thirikari matũhe security njega, nĩ gũkorwo ona tũgĩthiĩ handũ nĩ tũretigĩra nĩ ũndũ wa kũragwo nĩ andũ kana gũkorwo mũndũ ena guoya nĩ ũndũ wa gũthiĩ handũ nĩ ũrĩa kũhuana. Sasa tunahitaji security huku, hata ukiwa umetoka mbali kuja huku biashara, unaona sasa utarudi nyumbani hata bila kitu. Tungeomba serikali iongezee sasa maafisa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.